Riri bururi wonekete kurongoreria uthondeki wa indo ta gitugi kiria gigukorwo kiroretwo iguru kunina wagi wa mawira gatagati ka mbeu njithi matura-ini ritana kuri mbeu njithi kuiyukia kothi cia moko nirithiite na mbere kunyitithio thing'a. Manila United. Makiaria hindi ya igongona ria kuhumba thumbi arutwo ngiri imwe aria marikitie kothi ngui gicigo-ini kia mbunge kia Mathira aria marikitie guthoma ni moritie arunao gwitikira kuiyukia kothi ici iria ikumateithia kwimathira undu umwe na gwikuria. Metikire kumira na kuingira cukuru-ini ici cia moko moke magie kothi magie na skills niguo mahote kuingira in job market na niguo tuhote kuiganania githomo gito gia Kenya. Matigeterere nginya harĩa magakinyĩra nginya gĩkĩro gĩa gũkorwo na digiri no ũndũ ũcio wa kũmomĩrĩria na kũmahe kĩoneki atĩ nginya hĩ hau mũciĩ no ũthiĩ wĩbundithie kothi ya moko na hote gũthiĩ na kũruta wĩra waku na kothi wĩthomeire nĩ ũhoro mũnene mũno. Rungu rwa mũtaratara ũrĩa wĩtĩtwo wa mombi masomo kwa wote gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mathira gĩtanyĩte gũthomithia mbeũ njĩthĩ makĩria ma 5,000 kothi cia moko thĩinĩ wa mĩaka ĩtano ĩroka iria mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi arauga nĩ irabatarania mũno makĩria tabarĩra-inĩ cia thirikari. Rĩu wĩra wakwa gũkorwo ũyũ wa kũmethera mawĩra arĩa marekire electrical rĩrĩa ndĩrakama cukuru ngamahe mawĩra nĩo marĩrutaga project cia CDF arĩa marekire kothi iria ingĩ ngama connect na ako nda kũrĩa Nairobi Nderwo Ndware Plumber area tatu ngoka ngoya o grupu-inĩ ĩyo akorwo nĩ arĩa marekire ũhoro wa plumbing rĩrĩa tũraka ũhoro wa maĩ tũkamahe mawĩra. Igongona-inĩ rĩraiyũirwo nĩ gĩkeno kuma kũrĩ aciari nginya kũrĩ arĩa magunĩkĩte mũtaratara-inĩ ũyũ wa Mũmbi na mũrunawe wa mũkũrũ-inĩ John Kagucia nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ kũiyũkia kothi ici na njĩra nene matũũra-inĩ amu ĩno noyo njĩra ĩrĩa thirikari ĩngĩhota kũmanyitĩrĩra na mawĩra. Tondũ rĩu face ĩrĩa ĩngĩtũrathiĩ kĩbũrũri nĩ industrialization ya gũthondeka iganda na cottage industries nĩtũronire president witũ akĩheana o kaunti mirioni 250 thondeke iganda nĩkĩo naniĩ ndĩraharĩrĩria rĩba nĩgetha tũkorwo na andũ anini a kũruta wĩra iganda-inĩ icio. Ũngĩenda mũndũ wa thitima kana wethe mũndũ wa maĩ thĩinĩ wa mũciĩ waku nĩ wĩikaraga mũno ũgĩkorwo na mũndũ qualified ũngĩgũteithĩrĩria mawĩra ta macio na arĩa anini makoragwo kuo makoragwo mabukĩtwo makaihũra. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.